Nĩ icera rĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ wonjoria gĩcukĩro-inĩ kĩa mĩrigo kĩa Mombatha rĩrĩa rĩtabanĩtio kuona harĩa ũrekererio wa mĩrigo ya onjoria ũkinyĩte. Akĩaria na andĩki a mohoro gĩcukĩro-inĩ gĩkĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Kanini Kega nĩagathĩrĩirie makinya marĩa makinyũkĩtio nĩguo gũtigĩrĩra onjoria nĩmakinyĩrwo nĩ mĩrigo yao. Ũmũthĩ kũrĩ andũ makũinũka na indo ciao tondũ verification nĩ ĩrĩkĩte na harĩa haratigarĩte harĩa heragwo ha nyeni na marigũ nĩ andũ aya metagwo CFSs, na CFSs nĩ kũrĩa container ciũkaga kũigwo na ikoragwo irĩ cia andũ kĩũmbe, na tũgakena tondũ aya metagwo Focus nĩ matũteithĩrĩria mũno, mauga atĩrĩrĩ o magwĩtia tũbeca tũnini mũno nĩgetha ahũri a biacara mathiĩ manengerwo indo ciao mathiĩ mageke biacara. Koguo nĩ tũkenete tondũ onokorwo nĩ kũrakoretwo gũgĩthio kahora, kuma rĩu nĩ kuoneka process nĩ ĩrahanyũkio nĩgetha andũ manengerwo indo ciao mathiĩ makendie. Na nĩ tũracokia ngatho mũno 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 nĩ tondũ ũmũthĩ twĩ gũkũ Mombatha na nĩ tũkire na traders, arĩmi anyinyi, onjoria anyinyi, na nĩ marakena mũno kuona mĩrigo yao ĩkiuma container-inĩ na tũkĩbakĩra makanta-inĩ. Kuona akui amwe a mĩrigo makoretwo makĩaga kũrekereria mĩrigo ĩno makĩenda kũrĩhwo kĩgĩna kĩa ũikaria wa mĩrigo gĩcukĩro-inĩ gĩkĩ, kamĩtĩ ĩno nĩ ĩheanĩte notithi ya thikũ 14 akui aya a mĩrigo makorwo marekereirie mĩrigo ĩno. Focus CFS rĩ nĩ metĩkĩra mekĩra mbeca cia thĩ mũno, mauga atĩ magũchanji mbeca iria o iria mangĩachanjire ko container yauma mũthenya ũcio ũngĩ. Koguo nĩ magũteithĩrĩria mũno mũno tondũ mangĩtara o mũthenya o mũthenya mũthenya mbeca icio igũkorwo irĩ nyingĩ mũno gũkĩra nginya value ya indo iria irĩ container-inĩ. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya agũri a indo na ũingĩ nja ya bũrũri Elion Kabai nĩagathĩrĩirie wĩrutĩri wa thirikari makĩria rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA, akiuga rĩu onjoria nĩmagunĩkĩte na njĩra nene. Twathiĩ na wĩra ũyũ na mbere ũguo tũthiĩte, hatirĩ na nganja atĩ mĩrigo yao nĩ magũkorwo makĩona ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo na nĩ magũkorwo magĩcoka biacara-inĩ ciao, na ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmarehera mĩrigo o ta ũrĩa tũkĩmarehagĩra mĩrigo, na nĩ tũgũkorwo twĩ biacara-inĩ. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi.